Ofici-inĩ cia kũrũmbũiya maũndũ ma andũ ethĩ itũũra-inĩ rĩa Watamu nĩkuo airĩtu na anake magomanĩte kwamũkĩra gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria kwĩmathĩra rungu rwa mũtaratara wa ũkinyanĩria wa Ajira. Mũrũgamĩrĩri wa mũtaratara ũyũ nĩorĩtie andũ ethĩ mahĩmbĩrie mũtaratara ũyũ gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na mbara ya wagi wa mawĩra. By youths working in the online space, we are able to minimize your unemployment. Saying the world is changing to digital, and I think everybody should embrace it because unemployment ni shida kubwa ambayo inatu affect na people wasomi wanakuwa wengi, so fighting for these jobs ambazo tunazisomea sasa inakuwa ngumu. Mũbango ũyũ ũrĩa ũtambĩtie mĩri kaunti-inĩ yothe ya Kilifi nĩ ũhotete kwandĩkithia amemba 25,000 gũkinyĩria rĩu. We have empowered them with skills on how they can get started on working online and being able to earn. And I can say that youths around Watamu have embraced this program and they are coming and they are able to earn on the online space. Arutwo arĩa mandĩkithĩtio rungu rwa mũtaratara ũyũ nĩ mauhĩmbĩirie na maratanya nĩ ũkũrehe kĩhonia gĩa gũtũũra rĩrĩ aingĩ ao thengia wa kwamũkĩra gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ mekorete matarĩ mawĩra. Yeah, a lot of platforms na ukiingia huko like per day unaweza make like $3 like only for a few minutes unapata $3 which is like 300. If we really wait for people for the opportunities to come at our doors, they will never come. Mũtaratara wa Ajira Kenya warugũririo mwaka-inĩ wa 2016 nĩ Ministry ya Ũkinyanĩria na kĩoneki gĩa kũhukia wagi wa mawĩra harĩ andũ ethĩ na gũkinyĩria rĩu makĩria ma andũ milioni 1 nĩo meyandĩkithĩtie. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩta Mahata wa Kĩbesha.